muigai unarauga tena matiria chokina. Muigai wa Njoroge nĩ oka gwĩkora haceke o rĩngĩ thutha wake gũkorwo akĩanĩkwo nĩ Ruth WA, na Ruth WA gũkorwo akiuga atĩ muigai wa Njoroge arenda Ruth WA akorwo magĩcokanwo na mũthuri wake wa hau gabere ũrĩa ũĩkaine ta Martin wa Janet. Ruth WA arakorirwo akĩaria mĩario ĩno mathiĩte igongona-inĩ rĩmwe mena muigai wa Njoroge. Ũrige muigai wa Njoroge nĩ arakoretwo aringithĩtie ng'enda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria cia Facebook na YouTube thutha wake gũkorwo akĩrekereria rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine ta Nyagacu. Rĩu Ruth WA arokire kuga ũũ, no mbere ya nguonetie harĩa arakorirwo akiugĩra mĩario ĩno ririkana gũ subscribe no inye notification bell. Ruth WA arokire kuga ũũ na mĩario ĩno nĩ ya Ruth WA nĩ gũkorwo gĩkĩmũ-quote kila kĩndũ arakorirwo akiuga na ngwĩkĩrĩre video ĩno. Muigai ũgũthũkagia. Muigai unarauga tena matiria chokina. Ciugo icio citirathi wega, he nginya ciugo ta Nyagacu ire. Thutha wa andũ gũkorwo makĩona video ĩno ya Ruth WA ũrĩa muigai wa Njoroge arakorwo akĩmwĩra, nĩ marakorwo magĩthiĩ harĩa ũguo ng'enda-inĩ cia comment section na marakorwo makĩmwĩra hihi ndagakorwo agĩtĩkĩra gũcokanwo na mũthuri ũcio wake tondũ arĩ toxic. Ũngĩ nake agakorwo akiuga atĩ ndagakorwo agĩtĩkĩra gũcoka kũu tondũ nĩ agũkorwo akĩonio marĩa mothe akoretwo akĩonio. Ũngĩ nake agakorwo akiuga akorwo gĩkĩmũ-quote akorwo akiuga didn't see that coming. Ũngĩ nake agakorwo akiuga Ruth, you have healed mama, I am happy for you girl. Ũngĩ nake agakorwo akiuga never recycle damage Ruth. Ũngĩ nake agakorwo akĩmwĩra Ruth has gone through a lot and deserve the best. Now she is winning, may the will of God prevail over her life. Ulikane Martin wa Janet ni akorwo akĩhikania na akorwo akĩ-move on na akorwo akĩhikia Biti wa maitha na makorwo marĩ kĩhiko-inĩ na makenete. Nake Ruth WA nĩ akorirwo akĩ-move on na akorwo agĩthiĩ na akĩgĩa twana tũngĩ twa mahatha. Ulikane hau thutha ndigano yao yarĩ nditũ na yarĩ ya magigi tondũ Ruth WA nĩ akorirwo nginya agĩtunywo ciana na nĩ Martin wa Janet wakorirwo ũgĩikara nacio na Ruth WA ĩkorwo akĩmũtigĩra na ĩkorwo akĩ-move on na ĩkorwo akĩambĩrĩria nginya mawĩra make na ĩkorwo agĩthiĩ na mũtũrĩre ta gũtarĩ ũndũ wakorirwo ũkĩhanĩka na magĩkorwo magĩtigana na mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Hihi we no wone arĩ wega ũguo muigai wa Njoroge arakorirwo agĩka gũkorwo akĩ-advise Ruth WA akorwo agĩcoka mũciĩ wake na makorwo magĩcokanwo na Martin wa Janet ona thutha wao gũkorwo makĩanĩkana mwena wa social media maũndũ marĩa mothe akorirwo akĩgererio nĩ Martin wa Janet. Kana hihi ũkuona mũndũ athiĩ na mbere na maica make muigai wa Njoroge atige kũingĩrĩra maica ma family ĩyo. Ngakũririkania akorwo nĩ akũrĩa mbere gũkinyia haha ndirikana gũ subscribe o hihinye notification bell.